mwaka uyu Ngai aroigire irathimo ciroka cie matha mwaka uyu Ngai aroigire ni double kiria giothe urahoete mwaka muthiru uyu mwaka Ngai aroigire arakuriha mahatha na nikio ndoka gukurehera skiza code nigetha wona yarira thimu-ini yaku mundu urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha na ureka atia urathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ati ugathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza code yaku igakari weriragiria ni irathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria reke ngwire karoka ke mahatha njitagwo Makumbi Pilot nigwendete Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tuingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngukwiriria ati tuko twina mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio etagwo Karo Sujenga ni egutwira ni Karo Sujenga riki na agitwire maundu maingi mamwigie ni tondu eguku etamburukie na ningi atwire atiriri hihi ni ari karugano ka muturire na angĩkorwo nĩ arĩ karũgano ka mũtũrĩre kamũrutaga atĩa nawe mwĩroreri rĩ gegũkũruta atĩa thutha ũcio rĩ nĩ egũtũinĩra nyĩmbo ciake cigana ũna na thutha ũcio agĩtwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩgeni atũrehera gũkũ gwa Gikuyu TV niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia ngetwo Makumbi Pilot nayo tabarĩra nĩ ya gũkengakenga na ndagĩka ĩno rĩu no kũnyita mũgeni wakwa ũgeni nĩgetha tũmenyane nake makĩria. Karo nĩwageithĩka? Nĩ kwega mũno Makumbi. Karibu sana gũkũ gwitũ. Thank you. Na ngehoka kũrĩa waima nĩ kwega. Kũrĩa ndaima nĩ kwega piũ. Nĩ kũrĩa mwena wa nĩ Gatanga. Nĩ Gatanga tũrĩ o Gatanga tondũ gwitũ Kandara rĩ ĩ hakuhĩ mũno na Gatanga. Rĩ itũra rĩtagwo atĩa? Nĩ itũra rĩtagwo Ng'araria. Ng'araria. Nĩkuo njikaraga no ngaciarĩrwo Kaburugi. Na kaĩndũ hana Ng'araria ĩ. Nĩ riri wa Watheru. Wana muthaiga runda uguo nĩ riri wa Watheru. Ng'araria nĩ kimwatũkĩria. Ng'araria nĩ kwega ũngĩũka ta thaa ici rĩ tũhetwo kĩmera kĩa mbembe mũno na mboco na waru. Koguo ingĩũka no ũkue mboco na waru. Ũkua mboco makorobia okorwo nĩ matigĩtie ndũngĩaga na mbembe na waru. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera gũkũ gwa Gikuyu TV na ndagĩkena mũno nĩ tondũ wa gũka na nĩ njũĩ nĩ ũkuĩte maũndũ mega no mbere ndaya rĩ ndũkĩrore kamera ĩno yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ndakũgeithia o harĩa ũrĩ na nyambĩrĩrie na andũ a gwitũ Kaburugi na Ng'araria na ndĩ gũkũ nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ na mũmenye ũinyu wakwa harĩa ũkinyĩte. Mũndũ gwĩtwo Karo reke twambe tũmenye hihi ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo Kaburugi. Koguo no kũu? No kũu area Ng'araria. Ũgakũrĩra kũu? Ngakũrĩra kũu. Na wĩini ũyũ waku hihi rĩ nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩirie kana wambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ya tene ũgĩkũra nĩguo wamenyire wĩna kĩheo kĩa wĩini? Aca Makumbi ngĩkũra rĩ niĩ tuge nĩ ndendete kũina no ndioĩ no nyine no ndire nyĩmbo onokorwo gwitũ kĩhumo gĩa gwitũ acũcũ gwitũ kwĩ aini aingĩ mũno na aini nginya kũruta CD na arĩa marĩ kuo tene rĩ kũĩkaine kũndũ guothe mbarĩ yaku nĩ ya kũina. Nĩ kwarĩ na kwaya tene mũno ona itaciarĩtwo yetagwo Gĩcau Band Choir na tene hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ bandi nyingĩ. Rĩu niĩ gwĩciria kĩũndũ kĩu rĩ kiumĩte o kũu gwitũ mũciĩ. Kwa hiyo yarĩ ya family kana yarĩ nĩ gĩcagi-inĩ gĩa kwanyu? Yarĩ ya family na yoĩkaine kũndũ guothe Ng'araria Kandara yoĩkaine yetagwo Gĩcau Choir. Gĩcau Choir? Gĩcau Choir. Ndĩtũire kana nĩ yathirire? Nĩ yathirire tondũ rĩu nĩ andũ akũrũ. Nĩ makũrire. Andũ akũrũ. Na rĩu rĩ ndacoka ndarora rĩ matũkĩtie cũcũ itũ rĩu ingĩmwĩta Ringĩmwĩta cũcũ wa cũcũ ũcio nĩ waimĩte na maũndũ mau nĩwe waragia kũu guothe Ng'araria Kandara na Wini.
na hihi ri undu ucio wa gukorwo family yanyu ni yarera kwaya ri undu ucio nuonaga ni hari undu wa guteithirie kana ukiamba muthingi waku wa wini ni ndehuthagia ngarigwa ati no nginyanire gikiro giki gwitu ni kuri ni mainaga wega muno no riu ni okorwo ni kugocithia ni magocithagia wega muno no ni gatagati ndianekora ngigocithia ni ndari guoya fulani ndianekora ngiina nginya mbere ya andu ni ndari guoya fulani riu ndiaitikitie no nyine ni ndaikarire muno ngikeitikia no nyine ni tondu ni ugutwira ni kigiatumire wiitikie ri tutanakinya hau ha kwitikia ri na tutanakinya ha kuruta nyimbo ciaku ri no twende kuigua atiriri hihi muturire waku ri he haria mundu ambaga kiondo kia muturire wake yani haria mundu ambaga muthingi wa muturire wake muthingi waku wambiriria ate wa muturire thutha wa kurikia mathomo maku muthingi wakwa makombe ni muritu na ti muhuthu ni ndire mami na muturire wa kurerwo tari muciari wa mutumia ona mandiko maigaga ni muritu niguo riu ni ndiari ndiretwo mami andigire ndi class 6 ngirerwo ni susu otuona susu ni apacire riu muturire ucio my dad kuria twahike kuria mama hikite susu okiria kinjoya gitu agithii guturera riu nona akiuga ndangihokera ringi muthuri kurera ciana ringi ndangihota riu agituoya agithii agiturera niguo twina my brother riu koguo muturire wa kurerwo hatari muciari makombe so anyu acokia pass ona korwo yu ndandeho ti muhuthu ni muturire muritu muno na wa kungangana tondu gitirifu kiu he maundu maingi muno mundu ageragira maingi muno na hi susu wanyu akihuruka wari ta kirathi kiriku uguo kana miaka ta igana susu itu ndahurukire tene susu itu ndahurukire tene ni kahinda tikathiangu muno no riu ona mukuru ri ti ati he uteithio no na mundu mukuru susu ari mukuru ndari na miaramano ya kumiethera na riria ndareragwo ni mami tuge ati riria ndareragwo Nairobi ri ndamenyerete kuga reke njuge uma ngirerwo ni mai mam ndariaga mugate kiroko riu kumio gicagi uthie muturire wa gicagi susu ukwira ria irenge ucoke akwire ria ngima kana githeri na riu ri muturire ucio wari muturire muritu tondu onake ri ti ati ni wira mwega ri no kugiginyana na muturire rimwe ona githeri kiu ni ugukiaga kiroko ona irenge riu ni ukuriaga ni ukuriaga kuguo muturire wakwa makumbi ti ati ni muturire soft ni muturire wa kungangana kuma ndi munini na kuria ndiakuaga mai tuge ndathie iguku ni gutahagwo mai ni muturire ucio ti muturire muhuthu ni thiaga rui kwanja kundu twathiaga kundu kunene muno ni muturire ucio ti muturire wari mwega na ni haha kinyire hau ukiambia kuona riu nigetha uke kuina ri ni haha hakinyire ukiona riu muturire ngani wambiriria riu ni waigua ta muturire wambia riu gukuhuthira riu ni urahota kuikaria riu ni urahotanga kwigurira kindu tegutegemea susu ona ari mukuru ni ha ni undu riku ucio wekikire ni tondu ndiathire college ri ni ndaikarire ndathiaga cibarua cia migunda ni ndathiaga kuria ndaigua ona miako-ini ni ndathiaga cibarua cia migunda miako-ini kuria ndona ingiruta wari wa mbia riu tondu susu ndingimutegemea na kindu riu ri o hau gitirifu kiu ri ndi kanitha-ini ri ni ndaiguaga he rwimbo ndaiguire gitirifu kingi gukiinwo hindi kwavutagirwo all station ici station cifutagira uguo ngiuga ni anga no ndute rwimbo ingiria hihi kinduri ingiina rwimbo rurike ngiina karwimbo ndainire hau ngiuga ngirwo ni andu atiri we no utunge rwimbo tondu ariri ni itangikihota gutunga ati njuge ni nguma na karwimbo ndunge ati ni tondu ni ndekirwo kaundu kana ni ngai hau niho ndambirie gwisi anga no nyine na tondu ni nyendete kuina no nyine ndihithaga muno ri ningienda kuinira andu ni ndona aka nguina uru kana nyini undu makurakara guthekererwo riu ni ndetigirite kuina ona gutongoria ndietekirite ndiendaga gutongoria kigoco kana ki ndieitikitie yani no ni undu ucio ni wahinyiriirie twi fellowship muthenya umwe ri undu ucio kingia ri he muthuri witagwo Wanderi wa Muturi endagia kaburugi irio cia ng'ombe akiuga agituhe kiunjia kiuga mundu wothe ni ari taranda yake na haria uigirwo ni ngai iyo niyo o ngai ni ombire mundu wothe na kiheo giake riu haria ngai aguikitie in your position ariyo ni kwarahuka no mutungate na witiki ngiuga tondu ndu niguo rangiaga ho kana niguo hau niho ndambiriirie kuona kana no nyine na ngia confidence ya guthi kanitha-ini na nyine na guoya muingi muno na kuinaina
ngithii kanitha-ini ngiambia kuhoya rwimbo ngiambia kuina ndio ndainainaga muno ngithii uguo ngite courage ngiambia kuga ni ndirainaga nginya nyimbo ciakwa cia mbere ngaina nimwe ni ndaire rhythm ngathekererwo muno tondu no ndirakimaka niguo riu niho ndambiriirie uini wakwa na kugia courage ngiambia guthondeka ngigia thutha ucio ni ndagire na fundraising tondu wira uria ndari ndungiarutire album reke njuge hau fundraising niho tukwamba gwikirira gatithio nigetha tuigue fundraising uria yokire kana hihi ni yakuheire mbeca kana hihi ni yaiganirie mbeca cia guthii studio no tutanakinya hau ri tukwamba tuhumuke na rwimbo rwitagwo Kawega Kamwe utuhutirie hanini nigetha tuikirie naruo tuhutirie Ngai ndiagite kawega kamwe tu Ngai ndanagukenia undirikane kiriro kia miaka mingi mwaka uyu Ngai aroigire irathimo ciroka cie matha mwaka uyu Ngai araigire ni double kiria giothe urahoete mwaka muthiru uyu mwaka Ngai araigire arakuriha mahatha na nikio ndoka gukurehera skiza code nigetha wona yarira thimu-ini yaku mundu urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha na ureka atia urathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ati ugathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza code yaku igakari weriragiria ni irathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria reke ngwire karoka ke mahatha njitagwo Makumbi Pilot ningwendete Kawega Kamwe ndanekaga gigukenia niguo turerwo ni mundu ugwitwo Karo Sujenga na no akigwa karugano gake we ati kurerwo muturire ndwari muhuthu guo no Ngai ni mwihokeku ni tondu ni amukinyetie haha na nikio kwiraga ati tabarire ino ikuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenye rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na tugutigeire o haria abangire ati riu ni egwika kaharambe hi kaharambe ni gegukwo tondu twanaigua to story twegie harambe twanaigua mundu ekite harambe ukaigua ati mbeca iria ahuthirie na kuhariria harambe yo no cio ona kana hihi hongereka 500 ino ya Karo ri hihi ikuhana atia Karo tondu tucoke haria ubangire ati ni ugwita andu nigetha makuhe mbia nigetha urute rwimbo hihi yokire ate fundraising wabanga fundraising yakwa Makumbi ndiari huthu ya mbere ya ire 6,000 nderutanirie muno gwita andu no andu ngarigwa ati ni kuyukia matayukitie uini wakwa ikana ni atia ya ire 6,000 na hindi yo ni ndarugite na gutie mundu anjirite nduge gutire kiama ndetite kindugire riu mbia imwe ri kari nuthu yacio hetuthirio kuriha riu gutigwo na ta ngiri ndingihota kuruta no ndiakuire ngoro ni ndathire na mbere harambere ya faulire ni ya gatatu o ni ugwika nginya ya keri ni gwika nginya ya keri na yage gukinyanira na ndikue ngoro ngithie ngicoka ngithi kanitha wa Pefa yakijaria thi kanitha wa Pefa ndathi wa Pefa ri hau ho manyitirire na njira nene muno manyitirira na njira nene muno ingihota kuruta album yakwa ya mbere etagwo ni ngwenda gutwarana nawe ni mwaka uriku ucio ni mwaka wa 2014 ugithie kanitha wa Pefa ni Pefa iriku ni Pefa ya Kafuruge church amagikunyitirira ukihota kuruta rwimbo rwa mbere album ya mbere 2014 yeragwo ni ngwenda gutwarana nawe haya album no waruta thutha wa kung'ang'ana gwika harambe ya mbere na ya keri na ya gatatu hihi ukuigua ati riu urikitie kuruta album ya mbere album yo ri reke njuge ma ni ndageririe kumitwara media-ini audio na mbere na kumitwara inoro uguo tondu ikoragwo kuritu muno no ndekire uguo ndageria kung'ang'ana no ndiahurirwo na ni yaga kuhurwo
ni ndeendeire ngiuga riu nani ni kuukira kwienderia tondu ni ndetikagia atiriri rwimbo ruru rwakwa no ruthie handu na riu ndiretikitie ndi muini ngikigia na undu wa gwitikirika muno area icio cia Kaburuge ng'ara ndu ni moigwa handu hothe ingiathire perform kana njage go perform kana manyo ni uguo ni maigaga Karwe guku ni aheo handu na ni mendete uini wakwa na njira nene muno onako ni makiraga makuria nyimbo ici cia gukaro ri niki gitumite ciage marege gucioya riu gitu ni manjukite na njira nene muno na nio matumire ngahota kuruta ru ona ndikarire ngihota kuruta ngigia na morale ya kuruta ru rwa keri na ndikue ngoro ngiuga ni nguthi kuruta na nyone ruru kana ni rukwendeka nginya uguo ndathire ngimane kana ni megwitikira haya ukiuga no wagia na no igwa teriu ni ukuruta rwimbo rwa keri ni mwaka uriku hihi ndeikarire ni kindu ndeikarire kindu mwaka umwe makumbi waikarire ta mwaka umwe ukiruta rwimbo rwa keri hihi ni ukuruta rwa gatatu ni ruo ndirahariria kuruta rwa gatatu ni ruo urahariria kuruta na ni njuga ni mwihokeku ni nguruto na rua riu ni hakuhi miaka 6 ukoretwo wini-ini ukiuga ni hihi ni mathina mariku maingi ucemanitie namo wini-ini undu wa mbere ni challenges cia guthii ku umenyeke rege we ni urenda guthi media-ini ni undu ucio gakorwo imuritu muno niguo rege ni watwana nyimbo cia station-ini cia maredio gikuyu uguo rege andu ukaka mundu uwi ungeba kwa nduramenya kwambagio naku gutwaragwo naku ingita unengere undu ucio ni gwambaga kurituhira mundu na nirenda kuneana riu ri undu ucio gakorwo imuritu muno hari iyo ni challenge imwe na no uthie na ingi ni uguthie ringi wine handu ringi mundu ni agukuria ati we nawe niki ciaku citahuragwo kuna na riu album ya mbere ni ndai niki urega guthie kuna niki ona etukuone riu challenges icio ni citumaga mundu ringi aigue ni arahinyiririka muno niguo ni arahinyiririka muno na no twende kuigua riri hihi kawega otogo waiga kawega kamwe kawega kamwe ungiuga wini uyu ri ona wanga kuhe kindu kinene ri no ndahe kawega gaka nyoneire wini-ini hihi he kawega ungiraha ni tondu wa gukorwo wi muini nyambe njuge atirire makumbi ngeina kawega kamwe ri ni ihoya ndahoyaga Ngai niguo ria miaka mingi thiria kwa ni ndereirwo thina-ini muingi muno ngera Ngai na ngacoka ngakurira kanitha-ini mu ngera Ngai na arikorwo aririkana kawega kamwe uhingirie meriria mangoro yakwa wini wakwa ukinyanire uria nyendaga undu ucio ungi ni ati ndingirira kwa Ngai tondu Ngai ni andutite kundu kunene muno ndari tiguo taru volume ya mbere makumbi ni ndiri kuni hure ni ngwenda onekana no menye karo ucio kana ni uyu ndungimenya he andu managa rwimbo ru na matiramenya kana nini niguo na he rwimbo rungi monaga rwamba ya ntingikwira nini uria matingitikia nini ona ukuga ndungitikia no wirirwo aca uria ni karo riu ni nyonete Ngai emwihokeku muno iguru ri maundu mothe na guthii agikiragia mundu ikiro njuge gutiri undu Ngai atangihota bata ni kumwihoka niguo kumweterera na hihi mundu hihi urakwirorera na mundu ucio ni agereire tumaundu tatu hihi we ekire harambe ya mbere igikorwo na ngiri icio 6 ndakinyirie ona na hihi ndatigirie mwe toguo ugutigitie ugutwirite yatigirie ngiri mwe thutha wa kuruta mahuthiro na mundu ucio agikua ngoro ena kiheo ena nyimbo ni andikite no ni akua ngoro mundu ucio hihi ni arakwira kwina andu tacio marakwirorera andu acio ni atia ungimera ni andu acio ingimera atiriri undu wothe ni uri mahinda everything has season na undu ucio uragera kana hindi urona ureka undu wage kukinyanira ri ni kwa ihinda na undu nduturaga ni kwa undu ri na ihinda ria gukua ngoro Thaburi 145 yugaga atiriri Ngai ni ikaranagia na andu aria mamwihokaga na makamwenda 19 kaiga atiriri ati ni ahingagia mabataro mao na kiriro kiao riu ri angikorwo mundu ni ehokaga Ngai na wira ucio ni wake ri na ni ikaraga na ma ehokete Ngai ri na mwetereire ri hatiri nganja gutiri undu utari season undu ucio no wa season no ki undu kiu kana gukorwo ati ukihuthio gukorwo ati ni ukuire ngoro ni wikire harambe ni ciagire kana ona mundu ungi ungikorwo ena thina fulani to wini ona mundu ungi agikorwo na thina ungi fulani makumbi undu thina nduturaga it is just for season Ngai oke no undu ungi mweru rangikorwo ni nie karosu nderetwo itari mami tucu agipasi na ngakorwo ngereire mathina maingi muno na maundu maingi maritu na ni uyu umuthi Ngai gutiri undu atangihingia
gwĩtĩkia na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota gwĩka na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota kũgarũra rĩu koguo eterere Ngai na mwĩhoke athiĩ na mbere na kũhoya tondũ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ na mũthaka he rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũtũiguaga rwĩmbo rũu nĩruo ndĩrenda ũtũhutĩrie nĩgetha tũikĩrie naruo no ũtanatũhutĩria no nyende tu ũthathaũre hanini twĩre ũkĩina rwĩmbo rũrũ tondũ o mũndũ agĩtunga rwĩmbo rĩ o rwĩmbo nĩ ũkoragwo he ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrenda gũkinyĩria andũ kana gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma kana muoroto ũrĩa wĩnaguo ũkĩina rwĩmbo rũu hihi rwĩmbo rũrũ rĩ nĩkĩ wendaga kuga kana nĩ atĩa nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wendaga ĩkinyĩre andũ rwĩmbo rũrũ Makũmbĩ niĩ ndacokagĩria Ngai ngatho na kana gekaga operation mũtwe ngĩkorwo na ihinda rĩa kũhoya rĩrĩa karĩ operation inĩ gagĩkwo rĩ nĩ ndarĩrĩire Ngai mũno ngĩmwĩra mwana ũyũ tondũ nĩ mũtwe wakunuragwo na mũtwe gũkunura ti kaũndũ kanini rĩ nĩ abataraga mbia nyingĩ mũno agathiĩ mbica cia mũtwe cigoro na maũndũ mahũthĩro ma gũthiĩ gũthondekwo mũtwe megoro ti ta mwĩrĩ ũyũ ũngĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩire na akiuma operation okorwo nĩ aikarire na akiuma arĩ o mwega na akĩhona ngĩaga ciũingĩra Ngai nĩga kumbe kĩrĩro gitũ Ngai nĩ ũkĩiguaga kumbe mũcakayo witũ na mahoya maitũ he kũndũ gũthiaga ngĩra Ngai ũyũ yo magegania ngĩaga ciugo ingĩmwĩra cikiuma rwĩmbo-inĩ rũu tũhutĩrie rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũtũiguaga githĩ mahoya maitũ nĩ ũmaiguaga githĩ kĩrĩro gitũ nĩ ũkĩiguaga githĩ rĩrĩa twagwĩta nĩ ũtwĩtĩkaga githĩ mũcakayo witũ he handũ ũthiaga Ngai ũyũ Ngai ũyũ Ngai ũyũ Ngai ũyũ Ngai ũyũ nĩ ũngegetie Ngai ũyũ Ngai ũyũ Ngai ũyũ Ngai ũyũ Ngai ũyũ nĩ ũgegetie ngoro yakwa nĩ ũhotete Baba nĩ ũhotete wega waku wendo waku nĩ ũhotete mwaka ũyũ Ngai aroigire irathimo ciroka ciĩ mahatha mwaka ũyũ Ngai aroigire nĩ double kĩrĩa gĩothe ũrahoete mwaka mũthiru ũyũ mwaka Ngai aroigire arakũrĩha mahatha na nĩkĩo ndoka gũkũrehera skiza code nĩgetha wona yarĩra thimũ-inĩ yaku mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria agetĩkia atĩ onake maũndũ gwake megũka me mahatha na ũreka atĩa ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 9360117 atĩ ũgathiĩ kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira kodi ĩno 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza kodi yaku igakari weriragiria neirathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria reke ngwire karoka ke mahatha njĩtagwo Makũmbĩ Pilot nĩngwendete mwanya mwiroreri we uthiĩte na mbere gũtwĩrorera gũkũ Gĩkũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico rĩu nĩgetha njohore mũndũ ũgwĩtwo Carlos Njenga nĩgetha agĩcoke kũrĩa kwao no atanacoka kũrĩa kwao ndangĩaga kiugo kĩmwe angĩtũtigĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV tondũ haha reke ndĩmũhe kanya gaka mũndũ ũgwĩtwo Karo ukĩhunjia kana ukĩina nĩ ta kũhunjia korwo ukĩhunjia tondũ nĩ ndũmĩrĩri ũkinyagia kũrĩ andũ arĩa mathikagĩrĩria kana makĩrorera nyĩmbo ciaku na rĩu tondũ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV rĩ nĩ njũĩ he kiugo ũngĩra mwĩroreri wĩ harĩa kiugo kĩu nĩkĩo ndĩrenda ta mwĩre tu kiugo gĩa kũmũhe mwĩhoko niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ kiugo thĩinĩ wa Jeremia kiugaga atĩrĩrĩ ngaĩra nguonie maũndũ manene nĩguo marĩa ona ũtangĩhota kũmenya nĩguo rĩu niĩ nguga atĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ oguo ngugĩte gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia waguo nĩguo ũndũ wokaga for a season nĩ kĩmera no gũtirĩ ũndũ ũtakinyaga mũico rĩu niĩ ngĩenda kũmũtiga na kũmwĩra atĩrĩrĩ ũmĩrĩria wĩhe hinya ũmenye kaũndũ kau no kaihinda gathire Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ no ta ũrĩa ngugaga Ngai nĩ mwĩhokeku kũrĩ arĩa mamwĩhokeku
mwĩhokaga ũrĩa muga thĩinĩ wa thaburi ariko nĩ wenda Ngai na nĩ wa mwĩhoka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno tondũ nĩ mũhingia wa irikanĩro rĩu niĩ nguga atĩrĩ ndũgakue ngoro we niĩ nguga mũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna ndũkone thĩna ũcio kwa gũtũra hau mũndũ ũngĩ nake ũngĩkorwo wĩ mũrwaru ndwari ĩyo ndĩtũra hau ĩkũnine tondũ ndarĩ na mwana mũrwaru mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo hau akĩenda wĩini kiundu Ngai ti ati ndugakinyanira wini waku ndugakue ngoro bata mwega ni kwĩĩtĩkia na kwĩhe hinya na kumenya o tore makombe ugaga kaingi ati rucio rwaku ni ruthaka gukira umuthi cigo icio ni cia bata na ni cinyumagiriria muno koguo nake mwira uri ritu ngumwira atiriri rucio rwaku ogwo makombe atindaga akimwira ni ruthaka gukira umuthi koguo bata ni kwĩhe hinya na kwĩhoka Ngai na kumweterera muno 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 thegi ni ndo wacigo cia bata na cigo cia goro na tukirikiria nyimbo ici ciaku mundu angiciona ko nyimbo ciakwa makombe no cione YouTube na unginyenda no uhurire thimu yako haya no cione YouTube ukwandika Carol Sujenga no wandike kawega kamwe kana ni utuiguaga kana de muheani ni ukona nyimbo icio ciothe haya riu ni undu wa mundu hihi ungikubatara ni gutuhe namba ya thimu no utanatuhe namba ya thimu ri nducokerie mundu ngatho kana hihi mundu ungikienda hihi gukigeithia ni kwenda kugeithia my dad Githurai 45 etagwo Kamunge na ni kwenda gucokeria onoko andu othe agutu muciara mananyitira wini wakwa my aunt andu othe Auntie Jane andu a Jacqueline na kene omuini othe ya manakorwo manyitirire kanitha wa Pefa wananyitirira PCA na riu ndi kanitha ungi wa New Life na ni majiukitie na njira nene muno muno riu na ndi macokerie ngatho na itanariganirwo no ingienda gucokeria kairitu gakwa Shelmith na kage Shalin ni makoretwo makinyumiriria na Faith na Millicent makoretwo makiria you can do great riu ni makoretwo makiria we nduri wa haha no wike kiundu kinene muno ni macokerie ngatho ni kuhe hinya na andu aingi muno ngeithia andu angararia ngeithia andu akaburuge tondu riu ndeikara ngararia na makombe itanariganirwo he bata kumeta ndina kigoco mweri wetatu mweri 8 mweri wetatu mweri 8 riu ri he bata ona we nguite ni twi ndugatira hambure ugoka na njiri andu akaburuge na ngararia matikanatire na wothe wendete wini wako aria twanathoma nao othe aria mundu akenagio ni wini wakwa maoka manyitirire mweri wetatu mweri 8 ndina kigoco kinene muno New Life igakorwo kanitha-ini wa New Life ngararia riu ingikona mukite nginyawe ni ngakena muno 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 na itanathie ndikwenda guthi kuhurwo bara he mundu ndigire etagwo Mama Shani na Kevin mena kana kako getagwo Isaac riu ri ni ndamageithia na aria tuikaranagia nao Mama Brian na Grace ni ndamageithia muno tuhe namba ya thimu riu namba ya thimu ri ni 0721 342 614 chokera 0721 342 614 ungikorwo wina handu igongona wina ruracio wina uhiki ni MC-aga na mungienda kunjita kwanyu kanitha-ini ni njukaga nginya ihunjio na ungienda undu wothe ungienda gwikirwo ni Carol Su ni ndi band yakwa no tukorwo twi kuu uru muno good thank you muno Carol ni ndakena muno ni tondu wa gutucerera na Ngai ni agakinyaniria waigane mweri 8 mweri wa gatatu no guikara ukindirikanagia tondu wa mihango kuingiha ni ngoka ku ngararia ngione andu angararia ona nigetha makone magutamanite muno makombe niguo ana makombe kimere ni ngoka na ni njui Ngai ni akonekana thengio na Ngai akurathime na kanya kagikoneka tongu gwita guku gwa ikoti ni wega muno makombe Ngai akurathime barikiwa sana thank you mwiroreri ni twakana tondu waguo wetikira gutwirorera Ngai wa moyo akurathime na gwike maundu mega ma utugi riu ni kumira ndiroimira gwire handu-ini Hassan Park mu Kenya na Ibrahim Mushiri ugie na miaraho miega tonane ringi muthenya wa rucio thiini wa tabarira ingi ya gukenga bye bye tukwendete mwa
mwaka uyu Ngai aroigire irathimo ciroka cie mahatha mwaka uyu Ngai araigire ni double kiria giothe urahoete mwaka muthiru uyu mwaka Ngai araigire arakuriha mahatha na nikio ndoka gukurehera skiza code nigetha wona yarira thimu-ini yaku mundu urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha na ureka atia urathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ati ugathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza code yaku igakari weriragiria ni irathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria reke ngwire karoka ke mahatha njitagwo Makũmbĩ Pilot nĩngwendete.